Rĩu Reverend Joy nĩagĩcokete wa gũkĩaria the very first time gũkĩaria, and this is after Damoa Mobile Spares gũgĩtuĩka wa kwĩheheria kana kwĩruta eta matron wa kanitha ũcio. Reverend Joy nĩagĩcokete harĩa mtandao-inĩ na agĩcoka akĩaria ndũmĩrĩri ĩrĩa ĩtigĩte Akenya kana arũmĩrĩri a JCM marĩ akenu na magĩkena mũno nĩ tondũ wa ndũmĩrĩri ĩyo Pastor kana Reverend Joy agĩcokete wa kwaria. Rĩu Reverend Joy nĩakĩarĩtie na agakiuga atĩ arendithĩria andũ othe wendo, and this is after they have been having a hard moment kana magĩtuĩkĩte gũkorwo na ihinda rĩritũ. Hĩndĩ ĩno kũrarĩ na mbĩtĩka thĩinĩ wa kanitha ũcio wa JCM kana rĩrĩa kũrakĩrĩ na mbĩtĩka gatagatĩ kao. Rĩu ndũmĩrĩri ĩrĩa agĩcokete gũkĩruta Reverend Joy wa Kĩengei akĩgĩte atĩ arendithĩria andũ othe wendo na magĩkorwo na ũrũmwe thĩinĩ wa Jesũ. As we already know kana tũngĩririkana drama ĩyo yothe yakĩambĩtie hĩndĩ ĩno gwakĩrĩ na seminar thĩinĩ wa kanitha ũcio wa JCM, kũrĩa Reverend Joy agĩcokete akĩrũgama akĩaria na agĩcoka akiuga atĩ Shiro Kiaba and there is where the drama started. Rĩu nake Damoa Mobile Spare after that na nĩagĩcokire nake kũingĩra mtandao-inĩ na agĩtuĩka wa gũpost na akĩaria na akiuga atĩ before addressing others or before advising others amba wĩrore we mwene, na agĩcoka gũkĩaria maũndũ maingĩ marĩa magĩcokire gũtũmũra ndũmũrano nene ya mĩario gatagatĩ kao erĩ. Rĩu nĩho Pastor nake Bishop Ben agĩcokire akĩrũgama eta Bishop wa kanitha ũcio na agĩcoka onake agĩcoka wa kwaria. Rĩu after this all drama Pastor Ben ndarĩtie kana agĩcoka gũcomment after Damoa Mobile Spares kwandĩka a letter that we arenda kũresign kanitha ũcio eta matron. Rĩu Reverend Joy nĩagĩcokete onake harĩa mtandao-inĩ agĩcoka agakĩaria kana agapost na agĩcoka